tukie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya ũmwe gũkĩgĩa ngũĩ ũimagĩkio korokoro ũtukũ
Etago Grace Moi roretago demuhotani ithaa inya muthikiriria ike hada wega na ndagika 31 ni mucio tuginotani no FM githane giathirika mathani matatu kuma thaa ici nginya ciatha mugwanja cia miaraho mathaa matatu ma guthukuma akumatha gutukura wira no muthikiriria ni Tuesday Mbona ni Tuesday kane wa kere na ni Tuesday tariki 24 mweri wa gatatu mwaka ni wa 2026 haria hodhiori asante sana ni kwenda gucagura na gutinda FM session yako kona team ya Facebook Inoro FM TikTok Inoro FM YouTube ne Inoro FM Ogadi mwana watutu 989 kuna kune mwana wa SMS areketumenya we kule rekohana atia oratu mukira na jire hana atia twandikire watutu 989 ento kuona mweno cio areketumenya we Tuesday kwihana atia tucoke tukonya na gathi cia mwanya ici ne cia kumuthikiriria. How are you? Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agoco na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki no kuraura ni urokire kumatha itinago ni ithayo ici na iko twasimatha tucione iromie moko ciromie moko nake Ngai atuteithie egacira mata uga amen. Muthenya mwero kirathimo kiero gitumike igano gia kwira Ngai ne thengio tugahokera rucini wakora wina hinya wa maguru hinya wa kumagara kuma guthie haria hake iraga Ngai ne thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida ati kwagirira aca ona tiguthinga wa matha netha na tugi wake na iria aturokageria orocine thie kuria gwa 22989 ororeke reke tumenye we mitambo ya kuria uri hana atia mafundi maitu me ground tondu kwina SMS nyingi muno ukiuga mitambo ti miega niguo tumekane yagira 22989 ororeke tucoke tuhore ko turokire kumatha tuhoe favor ya Ngai etidanie na ithiru tikainoke moko matheri Ngai akora thiini wa haso itu mundu thoko-ini akendia kana agethagora kundu kou kwina Ngai mundu rathie na matatu we ndereba kana we konda ona kana we kamagira ona kou kwina Ngai mundu wina bushari yake mukawa wake saruni yake gatuka gaku handu ukendia sukari ukendia macani ukiendia iria nyondo wa breakfast ona kou kwena Ngai mundu wi mugunda-ini ni hindi arahanirio magetha make ona kou kwena Ngai muthikiriria. Good morning hena andu metagwo silent listeners ucio ndararia ndareka ati akirite wega ati matume Inoro na moko makoro me wira-ini aiko rimwe wa good morning to you na ona hau uri onawe tumaka hena Ngai Etoka bakuringithia gifungo kigima kia rwimbo ruru rwa Grace Moi niguo tumenya we kana niguo twambe twambatie woiro riu hana tuguthunira shati turike migunda turike mawira-ini ikihanda mugwanja tukona indo Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya umwe gukigea ngoe oimagikio korokoro utuko cio makihoya makinagira Ngai minyororo ikiregera nayo mirago ikihinguka ona riria ndikorokoro-ini ya muturire wenda baba ngogocagire kunditoe mutugo waku ikunanga minyororo na kuhingurira mirago iria yothe ihingetwo Ngai gatuikania ndi muhotani ikunanga minyororo na kuhingurira mirago iria yothe ihingetwo Ngai gatuikania ndi muhotani atigana kwenyenya ona manyarirwo muno nimoino gukangari wionanie na hinya muingi mario kuo korokoro
gũcokanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Kunanga ninyororo nako ingorera merago ere yothe erigetonga ikatwekania demo. Asante sana. Etagwo Grace Mwai na njitagwo wa Karĩndĩ. Karĩndĩ ni wa Ndeithi ni mzaika ni fafa nyende chonjo ni dairie mwaki akanyodo agithakia muthukumi ndoka tuthukume. Hello, good morning. Good morning to you too, my brother. Where are you? And good to see you. I'm good to see you. Where are you? Bura ni onyinge na ni amwene. Ni amwene. Ndoragio ciuria. Yes. Undu uria urangenia nayo ni atiriri. Ni turahetwo maundu maingi muno ni andu aria maragio horo wa riera. Arathia riera. Maratwira bura riu ni hindi renda kwambia kura na magitwira Thursday na Friday ni kaura bura nene gukira iria twiciritie. No undu uria wa ma ni atiriri mutugo wa Ngai ni kwihokeka. Na hoyo ni iguaga ni raurire no ndinakuwa andu tondu ntwamwirite ni twamwirite atuteithie muno mai ma matigakue andu na Ngai ni iguite na ona eno ino raura ri gukorwo ya kimera wa Karĩndĩ no ndigukua indo citu ile mana kioko meromo mutugo wa Ngai ni kwihokeka wa Karĩndĩ ikewe na ile magoko manua ni urigia eti homa ni homa ana we ukaragwo wa homa ile cia kiria dada kaumaga kamwe ndio orona tendra kwira atende hena andu a muthemba ucio by the way ni ngiaga gaka haha either haha kana haha na ndeikaraga muno asa ne ikaraga twana corona we sawa ndagitari ni nete nginya ciumia igiri sawa ndagitari nginya ngakoria no homa sawa ndagitari tiga kwaria huru Kamonde tariki Karo Mwangi ndagitari ndakuongea vibaya ndagitari Karo Mwangi tiga kwaria huru mutugo wa Kamonde ti kwaria huru tiga ndagikuria ndagitari homa ri towe wiki ugite ndegeagwo ni andu aingi kugia homa ri ti atine kuga ni huteirie Ngai na ndakwira ndeikaraga thiko nyingi ikaraga ngemioi eni ukona wathimo ukona tikarete nawe makiria ma mwaka umwe tuonanaga nawe at least thiko ithano hari kiumia okay twi hamwe riu ni kuga hari mwaka ucio umwe na mweri ucio mugima ri ndwarite homa maita maigana hari mwaka tamanana mwaka ucio umwe eni na riu amiona wona ihana ate ikaraga wiki ta ithatu uguo niguo ikahona njiragia ngandirakite saumu akadireka atia na kahoda karoda gatirathira ukageria gukonora ugacina na gatirathira riu we wita kiuria kingi haya riu athima ona titari homa wona gatari kira kungora-ini dinauga riu ndenda uhingure ngoro uge atiriri hindi ria wona ti homa ri wona gatari ki na kuu thiini ndirauga uguo nderianiirie ndirauga uguo ndirauga urauga atia wina homa na ni kuhona na ni andu aingi mena homa eni we ni urwaraga homa wega na riu ndakwira riu urenda kuonania ino yakwa ri tondu ni yumire haha ri tondu ona tutaigirite mitambo-ini no wanjariria uru no njuria ati kana ndi ndona we wambukanite ati ndire ndona wambukanite anjira ati awe mwega we ndinakwira ndakwira Ngai akurathime mani anjira ati ndona ndiombokanaga iromo yako yokora na mai maguru ene jagi wamburaga
Ugacirabu ukareka ikugwira maguru. We thank God. Muthikiriria mitonto sawa. Na uri otari sawa tukirikia githaa gia thaa 7. Egukorwo echonjo. Nikio twiha tuterebane nake nginya hindi ire handa thaa 7. Na tuhoere haco citu. By the way thaa ici no hoere wira. No hoyagire ateti no ni maranyitwo migwate. Ega. By the way. Tujua arakayaga. Rayo. No ati mwaroneka tari mburu yakwa iburi. Ndere. Marona wega tondu iburi. Ndirona tujutaragitĩtwo mĩgwate. Ndire ndeni. Marona tari ki. Nĩ uko iburi. Nĩkũya doctor. Ni araka. Ate thimu ironeka yahoreirio gwake. DCI mathi mari. Thimu yahoreirio gwake. Arabu agatarĩria wega. Ate athire akĩhithwo. Ate onire ngari ĩramũrũmĩrĩra na gũkũ Kareni. Akĩonia we Kareni wega. Akĩingĩra gachuomu kau gakamumĩrĩirie Kiambu Road. Agĩthiĩ agĩkora family ĩtamũĩ. Na agĩtiga ngari. Ĩtarĩ yamuona. Ĩkĩmwĩra welcome home Tuju. Kago gwitũ Tuju. Ithuĩ-rĩ ũkatũkũhithe gũkũ ikarage kũ. Gũkũ wĩ safe. Na agĩikara biũ. Ni ndĩrakĩonekanire rĩu ira. Na ahithũrio. Hau DCI maramũkuire matinamũkua owe. Ona ithuĩ-rĩ to tũtikĩrĩ ng'ombe. No mea kuma rĩrĩa by the way kiugo kĩu abduction-rĩ na kũ abduct-rĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka mũno thirikari-inĩ. No thirikari ĩno. Niĩ ona ndiakĩũĩ. Nona niĩ maica-inĩ makwa yani na hau mbere ndiamenyaga abduction nĩ kĩĩ ona rĩtiaingĩrĩte meciria-inĩ. No hĩndĩ ĩrĩa twacagũrire the fifth nginya kana nĩkoĩ abduction nĩkoĩ nĩgũkorwo abduction na ti njega. Rĩu nĩtũmenyete nginya kwĩ abduct. Rĩu tũ abductĩtwo tũkonio mũndũ abductagwo ciana ika-abductwo rĩu nginya tũkamenyera o mweri nĩtũbataire gũkorwo narĩ ndi abduct. Rĩu ona nĩngũikaranga ndĩ abduct. Aca tio mũndũ wothe wĩ abductaga. Mũtingĩnjetha wakarĩndĩ ingĩthiĩ abductwo ingĩka atĩa? Nĩ ndĩcirĩtie atĩa coka ngona ndũmĩre Mzai message ngĩmwĩtia ransom. Ndĩmwĩtia ransom. Okorwo nĩ arenda mwarĩ koretwo aheo mbeca cia ritaya. Ũgĩciria atĩa? Ngĩona rĩu njoe mabesti makwa ndĩ abducte. Ndĩmeremetie Mzai. Ndĩmere Mzai-rĩ mwĩre akwatire milioni 2 mwarigwo mwĩre bye. Iririkana Mzai nũũ ngĩamũraga milioni 2-rĩ ũcio nĩwe mũhũthũ. Thank God. Umoja nĩ mwanjehereria. Ona niĩ ndĩronaga akera ndakĩabductwo ngĩtũmĩra message. Niĩ ndingĩciria iyo irĩciria ta rĩu ndingĩkona rĩu nĩ mami. Ũmwĩtie Ramsam. Ramsam kwa mami ũngĩamba ũmwĩtie 100 rĩmwe. Atara kamonde-rĩ. Ndĩrenyita mĩgwate. Ona tuge rĩu ti kwĩnyita. Kũnyitwo genuine. Aca wetio faini. Niĩ ingĩamba ndĩmere ma nĩ mwanyita. Mũreke tuthie na mũtika okorwo nĩ mũrahũrĩra andũ matirakorwo ũmwe wa andũ. Tondũ mũkĩmũhũrĩra. Ndikamũkora. Etĩtio. Atĩ igana? 50. Atĩ mami wa kamonde twĩna kamonde waku-ĩ. Nĩtũkũmũraga. Aria nake. Mami niĩ nĩngũragwo ndimenyaga ũrĩa nguma gũkũ. Mami akamoria mũrenda atĩa na mwanake wakwa? Arenda mũnokinya mũrute 100 rĩmwe. Mangĩrigwo nĩkĩ thimũ yakira. Mangĩigua na hau thutha kĩndũ aico. Kana rĩngĩ rĩu kana agakũgwa-rĩ ambĩrĩrie gũcokanĩrĩria. Mami angĩamba ahũrĩre ekinaĩ amũrie atĩrĩrĩ nĩ mũkũhe mwaka ũmwe njokanĩrĩrie mbeca ici. Mwaka akayona niĩ thaa ici-rĩ amekire harambĩ. Yesu, ujikane, ngoro yakwa
rwetagwa Lanarona rwetagwa ukaje sororo thaa ithano muthikiriria tigetie dakika 10 peke yake ari mucio tukinotana Inoro FM na musalimiwa sana na John Shikego wa Mama Ketaraji. Nimesalimika sana. Ni wageithio ne chairman Mushina wa Qmist. Nĩndageithĩka sana chairman. Ako mitamboni tena sana. Nĩũrageithia nĩ mũrĩithi son. Thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo Masai Kikuyu. Asanta. Tũmũgeithĩria andũ othe akũrĩa mwena wa Rubaga, Maikara Metunda. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Du. Honorable Sarafina Kenyaji wa kũrĩa Darugo Ward. Na mũratonge witũ wĩtagwo Kimani wa Macharia. Na Njoki Mũrĩgĩ ona mũndũ gwetwo Evelyn Wairumo manajira wako ndani sana. Thank you so much. Ona ni wagethio ni Alex wa Jamii Pishori. Ona Reverend Maina wa OTC. Oh, OTC. OTC. Ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde. Ndũngĩkanyangira andũ aingĩ matikuigua. Atĩ ũkiuga OTC atĩ ona. Ndauga OTC. Reverend Maina wa OTC. Nĩthenya. Ona nĩ ũrĩa aria. Ona ithe ndwĩrĩga kwaria ũguo. Yarikana ugĩte atĩ. By the way ngĩũka rĩ. Ũmũthĩ rĩu. Ndĩga thimũ-inĩ ngĩona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ. Ndacamania na post ya MCA wa gwitũ. Etagwo Honorable Kĩirũ wa Gacomba. Wa kũrĩa Njabi-inĩ. Kũrĩa Kiburu Ward. Ndaririkana mũthuri ũcio kũrĩa tũrutanĩtie. Etagwo MCA Kĩirũ wa Gacomba. Mũthuri ũcio rĩ. Mami nĩ athiaga kũmatha kabici kwao. Kwa MCA na nĩ akĩonaga tondũ no nĩ MCA aramatha cia kũrĩa ka cia kwendia MCA no arĩmaga na rĩu no akĩona mũkũrũ nĩ athiĩ nĩ amatha itineiga nginya thoko nĩ arega kũrĩha kabici akona rĩu rĩ nĩ MCA rĩu rĩ na niĩ rĩ twamũtegaga mĩena yerĩ twĩ na mami akomba kabici na niĩ nĩ ndathiaga kũrora basarĩ nĩ ũndũ wa cukuru nĩ ũndũ wa cukuru niĩ rĩu twakinyĩte handũ tũkamenyerana na MCA nginya nĩ augaga ndakinya nyambe heo cai na nĩ amenyaga mũthenya wa gũka nĩ amenyaga mũthenya wa Kamonde wa gũka wabici hetagwo Mũrĩmo wabici ya MCA yakwa warĩa Mũrĩmo rĩu ndambaga gũkinya na ndathiaga nginya gũtarĩ ũndũ ndĩrenda rĩu nĩ twamenyeranire ngiuma cukuru ngagerera hau Kĩirũ ngakora secretary wake akamba agathiĩ akandũmanĩra cai na indathi ndaheagwo basarĩ o yauma niĩ no nginya ingĩatarĩirwo basarĩ na nĩ atũmanaga ĩrehwo mũciĩ mami akerwo atĩrĩrĩ ciana tondũ nĩ arĩ niĩ ĩni biũ ithuĩ ona nĩguo watũrĩaga ti ithuĩ twarĩaga thĩna ithuĩ kwanja ndaririkana thaa ici kurĩte o Ngai korwo twĩ gĩcagi Ngai korwo twĩ kũrĩa tũikaraga tũngĩraire tũikaire thĩ ĩkurĩrwo ũnyitĩte kana karĩa kanini tondũ ona kono karaugirwo onake arũgamĩte kona-inĩ kurire guothe na kũu nja nĩ kwarahu kwanja twarwaga gĩcagi ona nĩ kwarwagwo tondũ rĩu ũyũ wĩ igũrũ rĩanyu rĩ nĩahingũrĩra maĩ nake acio igũrũ magoka kwanyu maingĩrĩte riko rĩu ũkamwĩra atĩrĩrĩ ndũhinge ma ndũhingĩrĩte thaa ici kũngĩrĩ na mbara nyingĩ tarĩ kurĩte rĩu rĩ tume hau MCA Kĩirũ rĩ nĩ mabanjĩtagĩra basarĩ akanyita guoko aya rĩu ndakinyire handũ ngĩmenya rĩu nĩwe Ranji Kĩirũ nginya weekend tũtarĩ cukuru ndathiaga kwa MCA wabici ngamwĩra ndirĩte na ngamwĩra burana nĩ ndarũku nĩ angũragĩra nginya burana ya cukuru rĩa mũico rĩ ngĩrĩkia cukuru form 4 bado akĩnjĩta niwe twekaga nake campaign ndiorĩire rĩu akĩambĩrĩria kũnjũrũragia kũu nĩ ndamũrũragia gĩcagi kĩu ũtukũ ahoya kura magũrũ twathiaga magũrũ door to door tũgathiĩ gũkũ tukauma gũkũ tugathiĩ gũkũ
nani ngamweteria kura akĩingĩra by the way today tire niwe MCA Oh, kuma hĩndĩ ĩyo niwe MCA witũ na nĩ anyitagĩrĩra nginya mami akamũnengeraga nginya 500 ma mũtu akanyitĩrĩra baba agathiĩ akamũcarĩria ona stock nĩ amũcaragĩria baba athiĩ akamwĩra ũkũnengere Kamonde basari na ndirĩ na mbia cia mboga kahero basari nyina atũteithagia ithuothe ũmenye ndĩ niĩ warĩ adopted family ĩni ũmenye niĩ ndĩ niĩ hena Mĩrĩ hena Wambui hena Mũthoni hena Wanjirũ form 1 inyuothe nĩ basari pia cia mũkũrĩa kana nĩ form 1 form 2 form 3 form 4 na class 8 na 7 ha hena ndũgĩthikĩrĩria imwe 7 Wanjirũ 8 Kamonde form 1 Wambui form 2 mena Mũthoni maike marĩ kĩrathi kĩmwe acio Mũthoni nĩ acokerete ageterera Wambui Mũthoni nĩ acokerete Mũthoni gũkũ kidogo Mũthoni ndarĩ wa gĩthomo mzee wanyu ndarĩ na itherũ Mũthoni ndarĩ wa gĩthomo na araraga gĩthoma Mũthoni kwanja nĩ waikagia magũrũ maĩ-inĩ athomaga no hĩndĩ ya kĩgeranio Mũthoni araraga gĩthoma no hĩndĩ ya kĩgeranio ndaigua mwarimũ ũgwo atĩrĩrĩ number 107 nĩ namba cietagwo irathi ciakorwo na ciana nyingĩ biũ mũkaigua Mũthoni harĩa nĩ mwambaga kũigua inyuothe mwena ũyũ mwarimũ akarũgama haha namba 1 wetu akarũgama mwena ũyũ akara raini na Mũthoni matigarĩte marĩa atatũ haha na mami nĩ okire mũhingo agatũire gathomaga gacuhĩrĩirwo nĩ iraka akuanĩte haelo gacuhĩrĩirwo nĩ iraka na kĩremba gĩtarĩ gĩtheru kaigua gathiaga karega gwĩtwo mwarimũ akorwo nĩ rĩtwa atonete nĩ watigaraga hau ũkaigua kamahunja itũ agathiĩ kweherera mwarimũ sijasikia jina yako kero ni hii ya mwisho number 107 icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde kararaga gĩthoma Mũthoni witũ araragia magũrũ maĩ-inĩ nĩ athome so harĩ inyuothe nĩ wathomaga mũno nĩ Mũthoni Mũthoni okĩraga okorwo nĩ cukuru agacererwo agĩthoma ũtukũ akinya mũciĩ ũguo eka homework akoya mabuku maya mangĩ agaikia magũrũ maĩ-inĩ agathoma ĩkũhoya Mũthoni nĩwe warĩ mũhoi mũno na nĩwe warĩ mũthomi mũno na nĩwe warigagia mũno thaa ici korwo nĩ hĩndĩ ĩyo kangĩrahoera Ukraine kangĩrahoera atioyagĩre mondo itano atuĩkĩte itana thaa ici nĩangĩramenya ũrĩa Putin augĩte na nĩangĩramenya ũrĩa Trump augĩte akĩhoire bũrũri akarĩkia bũrũri ndahoyagĩra bũrũri wa Kenya kahoera Isiraeli nĩ nĩkuo rĩu Bibilia tugaga nĩkuo ũhoro wa maumaga rĩu nĩ ahoyagĩra ciana cia Isiraeli akahoera Isiraeli na ũthamaki wa kũu mahande Ngai ahande ũthamaki wa thayũ arĩkia akambĩrĩria gũthoma rĩu baba rĩu kĩrore Amerika rĩu nĩ marenda kũhũra mbarĩ yaku ya Isiraeli no rĩu Isiraeli nĩ mbarĩ ya Ngai rũrĩrĩ rwaku Ngai wendete gekaga atĩa rĩu ino arĩũka kĩganda kĩnene kĩa njũgũ karama ũthiũrũrũkia no ndahikire outside the country akĩhikio nĩ Mũganda rĩu makagathia
na nginya thenya nagatare wanyu taruda gitaikire ni maibura rĩu mekaga atĩa ndia njũgũ na no wa mũhunjĩirie mũganda mũthoni nĩ mũgeria ahunjĩirie nginya mũganda ũthaiguaga nginya gĩkũyũ na gĩthũngũ kĩmũhunjĩria akĩhonoka gĩcoka ngakĩmũhikia rĩu mendagia njũgũ marĩrĩ gũthiũrũrũkia na nĩ anyitagwo ndiũ kana nĩ marũa nĩ anyitagwo ndarĩ gĩbandĩ gĩake mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro ũrũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ngwatanĩro ya arutani ya KNUT yugĩte ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Wilson Sossion ndetĩkĩrĩtio nĩ watho wao kũrũgama gĩturwa o gĩothe ngwatanĩro-inĩ ĩyo. Mwandĩki mũnene wa ihinda rĩrĩ Collins Oyu nĩ waheanĩte ndũmĩrĩri ĩno akiuga mahinda ma ũtungata ma Sossion kĩama-inĩ kĩu nĩ rĩathirire. Oyu arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ rĩrĩ ithurano cia ngwatanĩro ĩyo itanyĩtwo gũgatabanio tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte wa kana kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Francis Mwandia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gũkũ ngwatanĩro ya arutani gũkũ bũrũri-inĩ ya KNUT ĩgĩtanywo gũtabania ithurano ciao tarĩki 3 mweri wa kana mwaka ũyũ. Mwandĩki mũnene wa KNUT nĩwe Collins Oyu rĩu oigĩte ithurano ciao cigatongorio nĩ gatiba yao. Nobody shall think that he owns this union. Nobody owns the union. Mimi kama nitaenda. Kama mwingine alienda na aende. That is a position. Nothing else. Nothing else, ladies and gentlemen. Everything shall go by what is in law, and every other thing shall also go by what is in the KNUT constitution. Nothing more, nothing less. Akĩaria mwena wa Mombatha thutha wa gũtabania gĩikaro na ũtongoria wa KNUT mwena wa gĩcũa-inĩ, Oyu oigĩte gatiba yao ndĩtĩkĩrĩtie mũndũ o wothe kũhũranĩra gĩturwa o gĩothe ngwatanĩro-inĩ ĩno. Harĩ kĩrĩa kĩonekete karĩ kũrongoria ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa KNUT nĩwe Wilson Sossion, Oyu oigĩte gatiba ndĩmwĩtĩkĩrĩtie kũrũgama, akiuga KNUT ti kĩama gĩa gĩũteti. You cannot recycle yourself and say you are able to buy if you are not allowed by the constitution. That constitution is actually shall be adhered to the letter. Out of what I have said, that is where we all peg our eligibility to vie, nothing more. And if anything, if you are not a member, please talk from outside the fence. Don't talk